gukuruma amenya gukuruma karayereria nyondo ya nyina amenya guthie na maguru atigana na gukuruma wana wenda yo wito tuyokuraga na marugo Kobaneririe turi arata urato shuritu kadugu Tomenyera na tukenda na inaguo wendo gishara musie Itore murata wakwa na niedore de murata guo wendo turi kura kuraga Itore murata wakwa na niedore de murata guo wendo turi kura kuraga Urata nire aria jagia mudingi wa musie Watekire murata wakwa mbere otugete munyeni Tukeiguranira ngoro Urata weririe thoni Na nikyo riria ndakuririe nduigana kota kundega Tubaniririe turi arata urata ucio gituika ndugu Tumenyera na tukenda na naguo wendo giciara mucie Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo turi kura kuraga Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo turi kura kuraga Kuri uria ndiuri uthomaga meciria makwa kamenya mudi uria ndinaguo ndimukenu ndingikuiga ndakarite ndungiithika murata ngoro citone cio ciambire kuikania mbere Wabaniririe turi arata urata ucio gituika ndugu Tumenyera na tukenda na naguo wendo giciara mucie Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo turi kura kuraga Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo turi kura kuraga Wendo wa mwana takeguo nigĩkururagia mĩgogo Wendo wa mandũkũranaga gũtongona kana gũthĩna Ũrutaga mũndũ mũthaiga gathiĩ gũikara korogoco Na mawendo ama nĩ ũrĩa wakĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrata Wabanĩrĩrie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtuĩka ndugu Tũmenyera na tũkenda na naguo wendo gĩciara mũciĩ Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo turi kura kuraga Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo turi kura kuraga Wendo wa mandure garari wendo wa arata nduri uinga Ndukana igore utakuhota nigetha ukenie ngoro yakwa Maeni wendo-inĩ nĩ ũgwati Moragaga wendo kahora Wendo kawererekeroka Na ta mwaki wa kũnjigwo Tũbanĩrĩrie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtuĩka ndugu Tũmenyera na tũkenda na naguo wendo gĩciara mucie Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo tũrĩ kura kuraga Gitore we murata wakwa Na nie ndure ndi murata guo wendo tũrĩ kura kuraga Wendo wa arata ndũrĩ ũhinga rĩmwe wonagwo na ũrimũ Ta wĩcirie ngĩũria ndĩkinya mũciĩ rĩngĩ ũrĩa ndatinda Nawe ũkanjĩra ũrĩa watinda Na nania nĩ kũnjogaga Yes. Oh yes. Oh yes. Ũguo nĩguo gũthiaga na mbere tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Wani. Tabarĩra ĩrĩa ĩgũkagĩra mũthenya wa kana wona ciahanda thaa 2 cia ũtukũ nĩ wakĩonera ũrĩa andũ marathũngũtha gũkũ. Andũ marathũngũthanio na nĩ ngaigua hai. Ona nanga nĩ ngĩguciria wakwa. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ by the way, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩrĩrwo Ithaga TV. Mama. Ndigetĩkĩra kũina ndĩika. Atia. Yes, ngakunyita gani muno makiria tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Wani gũkũ kwa Ithaga TV na no ũkorwo gĩtũbuata nĩrĩ-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ithaga TV. No wathiĩ harĩa Facebook nĩ ũgũtũkora ho, wathiĩ Twitter, wathiĩ Instagram, wathiĩ TikTok, wathiĩ handũ hothe twĩkuo Ithaga TV. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui ngĩgũtereba tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ageni a mwanya ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩyonera. No wamona ũrĩa marakatika. Acio nĩo tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Haya,
ririkana tabarĩra ya kĩndũ wani yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya ugananie kambuni ya AMG Realtors. Haya tacokera atĩtagwo atĩa? Kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni yendagia mĩgũnda na nĩo maumagarĩtie tabarĩra ya kĩndũ wani mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, makenderia Akenya arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona mũno makĩria arĩa marĩ kũrĩa mwena wa diaspora. Ũguo wewe diaspora ũratwĩrorera nĩ ũrenda kamũgũnda. Haya mawega ma kambuni ya AMG Realtors o ta ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ mendagia mĩgũnda yao, matirĩ ũmbroka, mathiaga makagũra mũgũnda handũ magakorwo na kĩndũ kĩretwo matha title. Ta njĩra ũngĩtunywo atĩa mũgũnda kũrĩ na andũ mena matha title? Matirĩ ũmbroka. Ũguo magatinangia ũgakenderio kamũgũnda gaku ũkegwatĩra haku ha gũikara. Title deed warĩha mũthenya wa ũmũthĩ by the way. Nona warĩha ũmũthĩ? Nona thutha thikũ 60 wĩ mũnengere title deed yaku. Wewe gũkũ bũrũri-inĩ ũgakorwo ũkĩmĩgĩra wabici ona kana ũkareherwo gwaku mũciĩ wenda, na wewe ũkora diaspora ũgatũmĩrwo na njĩra ya DHL gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ kĩega ta kĩu ũguo. Haya tarĩu niĩ no ngwĩra atĩrĩ mwĩrĩ wa Ithaka TV gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ by the way. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ. Tĩri ndĩrĩ na maũndũ atĩ gũithia ti ta ngari. Nĩ wetirio maguta, ngari anga nĩ thire, anga nĩ ĩkire atĩa, nĩ ĩgĩire na mũtino wa bara, nĩ gũthire atĩa, anga kĩ nĩ nyitirwo. Tĩri, kũigithia tĩri-inĩ nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Ũguo nona namba ĩyo ĩ hau ũguo, namba ĩyo harĩ ũguo ya AMG Realtors, ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo. Ona ti kũhũra, haya ũkorwo tamba save namba ĩyo to ya thimũ yaku. Ĩni save namba ĩyo na hau ũguo ũmĩsave AMG Realtors. Wenda kũhũra thaa ici no sawa, waigua kenda kũhũra rũciũ no sawa. Ũcoke maceke kũrĩa Facebook-inĩ yao na nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria, ũmaceke wega wone ũrĩa mahana, wone marendia mĩgũnda ĩhana atĩa, makoragwo ku wabici ciao, thimũ iria ũngĩhũra waranĩrie hamwe nao, tondũ kambuni ya AMG Realtors makoragwo na wĩigĩrĩrĩki na ũma kũigana pio. Ona by the way nĩ hako handĩkĩtwo AMG Realtors Integrity. Macoka magakwĩra atĩrĩrĩ, twĩka mũigithia mũgĩ na kambuni ya AMG Realtors. Nĩkĩ kĩgirĩtie ũigithie tĩri-inĩ, ũigithie kamũgũnda ta maka by the way ũkagĩa double thutha-inĩ wendia kana wake. Ĩni yes, kambuni ya AMG Realtors nĩ yumagarĩtie tabarĩra ya kĩndũ wani kumanagia na hau nĩ twacerete kwao mĩciĩ by the way. Tũkĩmakora nĩguo tũmamenye marĩtwa mao, tũmenye kana nĩ mahikanĩtie kana hena mũndũ woka na mũndũ ũrĩa ũngĩ haha. Ndenda ũkorwo ũkĩona ka video kau wone marĩtwa mao, wone mahikanirie rĩ kana mena ciana kana matirĩ, nĩguo tũgĩcokereria kwambia mũthako wa kĩndũ wani rĩ ũrakĩmenya nĩ ũrerorera. Ĩni ndũkĩmerorere. Kabisa. Nĩndakũgeithia mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaka TV. Ndagwĩta mwĩroreri mwende ndinahĩtia tondũ nĩtũkwendete na tondũ tabarĩra nĩ ya kĩndũ wani rĩ akĩrĩ o maũndũ ma wendo matũmĩte tũke gũkũ nĩ Rĩabai Kĩrigiti kaunti ya Kiambu. Anga andũ a Kĩrigiti na Kiambu maũndũ ma wendo nĩ maroneka gũkũ nĩ kabisa. Na tondũ he ũndũ njĩtĩkĩtie Mũgĩkũyũ ugire ũrugarĩ umanaga na nda, na niĩ ndĩtaga Turu wa Njeri ũmũthĩ nĩndĩrekĩra mũkonde atĩ he ũrugarĩ umanaga na gũkorwo mũndũ mwende. Horo ũcio tũgũgĩkĩra mũkonde mbere ya tũkoretwo tũkĩrĩkĩrĩria, no mbere ndaya rĩ ndaiguire mũndũ ndagũthũkaga twĩnja. Ndũreke tũtonye tũcemanie na kĩndũ wani tuone harĩa marĩmĩire wendo wao, harĩa maũkinyĩtie nĩguo tũmenye ikereka rĩrĩa rĩ mbere. Na tondũ mũndũ ndagũthũkage nja rĩ wahota gwĩtĩkwo nĩ andũ matabatie, ndwĩtĩkĩre gũtonyania nani. Drona ta twakinya ũrĩa tũgwĩka rĩ reke tũmenye kana gũkũ kũrĩ andũ. Hoti ene kuo? Kũrĩ gũkũ. Ndakorwo ndauga ũhoro wa heho. No niĩ no njagĩrĩirwo gũkiuga ũguo, inyuĩ no mũgĩikũrũke twaranĩrie. Mutigĩkuhĩrĩrie nĩguo tũkĩaranĩrie na tũmenyane makĩria. Ndakwĩra nginya love language kũnyitana. Heho ya ndwere rĩ no nginya gũkũ kũhana ũguo. No nginya gũkũ kũhana. Na mũndũ endete mũndũ nĩ ũndũ wa heho rĩ twambaga gwĩbanga na nĩ tũgwĩbangĩte. No twende kũmũmenya marĩtwa tũkĩambĩrĩria nawe nĩguo tũmenye tũkũmwĩta the who's. Nĩ njĩtagwo Felix Mbũrũ wa Kagiri na ndĩna my fiance haha
be yakwa nyendete muno netagwo Martha Felix na tondu ni akinyitie miaka iyo ri onake ayuge maritwa njitagwo Martha Njoki wa Kagiri na Kagiri ni uyu na ndimwendete muno eni amurika ndanywa cai ndunokonda nae cai Ngasai ni anyuite ndona nginya bathi ni huritwo wega ni athera tani reke njuge riu mundu gwitwo Felix mukoretwo kihiko-ini kwa ihinda rigana atia tukoretwo kihiko-ini kwa mwaka umwe na mĩeri na nuthu no tuna dating ya mĩaka 4 twĩ campus so tũngĩongea mĩaka 4 na mwaka umwe na nuthu mĩaka 5 na nuthu na twĩna mathu kũndũ kũnene tũrathiĩ tondũ mũtũ no nginya andũ makorwo mebangĩte na nĩkĩo twĩna online ya gwĩbanga ona nĩ ũndũ wa maũndũ maya mangĩ rĩ nĩ twĩbangĩte toti kũru mũbira nĩ tũthakĩte na ngũru nĩ nyingĩru hatirĩ ũndũ ũngĩ no goalkeeper hatarĩ na nĩ kwega na riu ri ni ndaigua gweta campus miaka 4 hau hathiri atia the first year ari third year campus tugithoma that's when we met na tukiambia friendship igikura to another level tugithie ugo tugikora nginya twi marriage ini haya Mr Felix ni ndona ni hindi maundu marashika mwaki ipio ni climax thini wa miaka 3 kana 5 iguka tutanyite gukorwo tukiona ki kuma kuri we do hope within 5 years to come tuko twakite gwitu na twikite ka investment kanini tondu wa future reference ya twana tutonga itu guturathima na yes ni toigwa Mr Felix akoragwo akihura uteti eta jack of many trades nawe hihi uko kiruta wira uriku mbe ya Felix ni de lawyer by profession nduta na haha Kiambu igoti haya uzio ni lawyer what about Mr Felix wira waku ni uriku I also have done law no ga emphasis muno na politics ngiona tungituika mawakiri mere nyumba iyo nyumba ndengikarika ngigeka go specialize ngiuga siasa hanini nigetha tukiona andũ agukioha tugithoma turere haha nyumba ndengikarika ndirona jajire mahikanitie mucicio ti mwega ona uko patana guku iguru ti kwega to turathe akiona uko ni guthi out ari ngoma ta jaji so ugu kiwakiri andu hogu ri ni hure siasa na kihete kuni guide muno uri ungi though we have the same career ya mwena wa judiciary na gwikaro na andu kira kingi na ni tuko tumundu kibini hakwa siasa ungijuria theci icio nicio ndinacio na gothi no kuria kwa county ya Kiambu yes riu ri mbere ya tukite hari uhoro ri tabarira ya kindu wani muthako wa muthiri tatwire kaundu kamwe gagukenagia ga Felix this bay of mine no ndimwendeire ngoro theru na ananipenda na anani advice in each and every circumstance we sit down and we advise each other day in day out ametwira wo tuthomaga o muthenya so muthenya he kindu ngeinaga kuma kuri na he kindu angeinaga kuma kuri nie and then he's cute si mumeona riuri niki gigukenagia hari kairetu gaka kiria gitumaga muno makiria wigue wendo ukiririmbuka aitire nayo ri kajone ngiuka ni ngumbura nake number 2 murire ndimunore na mwarame na muceke hene wa mundu ni ndimuthimaga ndagakinore muno ngaramu ni kuma nake nyumba cio ni undu wa keri wa gatatu she's beautiful and she's adorable in fact she's among in a million then wa kirigiti mundu okenagia ngoro yakwa na ni mundu hota ku understand maundu no ngimurora ni mundu wirinde guthi wira na hota gutwa macira uria magithino igoti tu ni mundu understand situation ya maundu either finances ogo gutire ni akwenda samenya ati nima muthenya ndutuka tori ungi muthe no kogoto nacio rucio no ciage na nimo toko tuikara thi we can solve the issues na tokota ku share the expenses ya hau oko mundu muharu ndigukira muhuko wake katigo baby ni kana tondu mo ni guteithania ni ana ni muhuko wake gutire ithu tuga atiriri gutire ati ciake ni ciakwa na ciakwa ni ciakwa ithu ni tuigirire kiria tuona metha iguru tugayane I hope andu ni marathikiriria kwa jairitu hau muno makiria iguru wa mothe muthako wa muthi tabarira-ini ya kindwani hihi mwihariritie atia ni mugukorwo mukihotana ndamwona mumenye ni kindwani ona ko ni thia na haria tucoke hatu kumite yara mutu ko tukometie roro tuko no mune kindwani ko gwithie na mbere no tondu no turathi kuria ithuĩ twiridi na twire ya Kenya the young couples
uri mabati guikara na mundu mabati gucamani namo uri mageta go solve issues nigatwo tutumere uria kuri mamenye kihiko no gikare na no giture kuri andu amata kunyitana muture na ku understandana na nikio tumite ko ya muthenya umuthi uhoro ucio wa Mr Felix gukorwo akiuga ati ni mwihariirie mutigitio gukorwo mukiyukia uhotani no wikire mukonde na ciugo ciaku cia muthia. First of all, nijire my hubby, ndirimwendete. I love you too. He makes me the girl. Yani digua de mukuru. Ajokagia withini ngoro de munini. Nakupenda sana. I love you too. And I hope tutawin. Yes. And we will keep on pressing on. Na hii marriage, I hope and I trust that it's going to work. Yes. I trust you. Na ndimwitikitie na ndimeresha twacamani nao. O haria tugucamania ithuĩ twende na mbũthĩ ciho tutinaciuga nimeguciona. Right. We love you. I love you so much. Love you too. Ndaigua makiuga mĩaka 20 gĩbango kua. Right. Atiriri tumite kirigiti ria bai. Area no turiri ndaigua kuretwo gwa transformer. Ni area hakuhi na gwa transformer. Mwiroreri ni ureyonera guku mbura ni cicicici. No na ithuĩ tondu turi na urugari wa wendo ni tugire kwendo gwi bata ni kwe gutumite tugie na urugari ona mbura tutiretigira maundu maya no muhaka makinyanire. Ukuona ndauma oguo ri ndagira ari angi kindu wanii niguo tutigirire maundu maya ni makinyanira ndureke tutonye tumakore niguo tucoke tume tuthie studio ndugetikire gutigwo na thutha twende. Ndrona kwina German Shepherd hoti goko dikiumine ni kindu wanii ona ndamuona ndakena to ndrona mundu wi haha ni ndiramwitigira hihi mucio tucerete guku kwina heho uguo wetagwo kwao tucerete ku guku mucerete kwa mundu wetagwo Mr Wanjohi MC kwa mundu gwitwo Mishek ni tukwenda confirm we kindu wa Mishek niwe B no twire maritwa maku mothe. Jenny Jerry Jenny Jerry umite ku ni nyumite Murang'a kahika Karatina ni kahikio ni uyu ni nake Mishek aumite mwena uriku ni nyumite mwena oro ucio wa Nyeri kundu gwitagwo Karatina Kangocho hau ukiambata Karima mundu gwitwo Mishek mukoretwo kihiko-ini kwa ihinda riigana atia na mwahikanirie ku twahikanirie kiuhiki wa kanitha na twina kahinda ga kindu miaka 13 miaka eno 13 mukoretwo kihiko-ini ni murathimitwo na kiheo gia ciana na ni cigana twina twana tutatu wa mbere tagwo Collins Mwangi wa keri tagwo Andrew Kinothia na wa gatatu Anu Wanjiko hihi ukoragwo gika atia muturire-ini wira waku riu ndutaga wira wa biacara haria ni ona ni nduma nguthithaga hagire na ngwaci na cai ara gutigite ndahagira mitungo hau ndagitigira madam ucio agithiage na mbere ndingithuka ni undu wa wendo tukiri haha ni nawe ukoragwo gitwarithia na mbere hihi wira uri wira okui ni ndutaga wira wa miako ni ndutaga wira wa MC ni ndutaga ndimuteithia na maundu maingi akwo ni ngwataniro gucokaniriria ndu no ndutaga wira ucio challenge ino ya gukorwo kaingi na kaingi andu ni magucanagiria mbeca ugakora nginya ni maikaniria moko hihi inyu ni muri mwakinya hau mugakora ni murareha na iguru na mugahikaniria moko kiugo mbeca kenjuge kihingica kiria gikoragwo hori ni mbeca mbeca cingiaga thiini wa kihikori ringi maundu ni makoragwo mataguthi wega no ungikihoya Ngai etiki mwitikie Ngai ri bia ni cionekaga no kaingi bia ni ichangagira thiini wa kihikori kugikorwo gutari na bia ni mugonganaga cio niki arauga bia agakurora arauga bia agakurora niki tandu rimwe riria kiria ndiratiga ringi ni kiraga kuigana no akiumagiriria na ni tugicira tukera na undu ni ugwiko undu ni wambe utigano nayo ici tikuriha cukuru ici ni igure irio ici ni ikugura nguo riu tuteithanagio guo niki gitumi kinene kuringana nawe wina mwihoko wa ati voche eno ni ugo ni mukuhotana no we wina witikio ati ni mugukorwo mukimiyukia ni undu wa kwaranirio guo kwendana ni twakorwo twi college na tuti twakorwo tukikwo kiria interview ringi ni kwitikia na Ngai ariho right tukirikia twagweta kiugo mbeca
gĩtũmi kĩnene gũkorwo tũrĩ haha ũmũthĩ shopping voucher ya ngiri icio 5 mwĩharĩrĩtie atĩa gũkorwo mũkĩhotana voucher ĩno nĩ ndĩrona no tũhotane kũringana na tũkorwo tũnyitanĩte right ũguo nĩguo maikaire maũndũ maikaire mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV mũndũ ũgwĩtwo Wanja nĩwe yonera ũmũthĩ ona gũkiuraga ngwĩrire hena ũrugarĩ umanaga na wendo ũcio nĩ ũhoro Gaturu anjĩrie kĩrĩte mũkonde ũrĩa tũgwĩka rĩ maũndũ mothe nĩ twamagĩra rĩu tũtigĩtie gũka studio nĩguo tuone harĩa marikĩirie ũrĩa menjeire wendo wao ũrĩa tũgwĩka hatarĩ gũte marĩgu rĩ tũkuoya mweke wa njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũke mwena wa studio nĩguo maũndũ makorwo magĩkinyanĩra twende kazi kwa nini kesho no akĩonera acio nĩ arĩa mendaine raiga mareta na bei kĩndũ waniĩ sweetie agake kendia kũmagweta tondũ yes mũrĩro wa Ithaga TV nĩ twakorwo rĩu tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa tabarĩra ya kĩndũ waniĩ ririkana mũthako wa tabarĩra ya kĩndũ waniĩ ũrĩ na mawatho mamo na mawatho nĩ atĩ ũrakorwo ũgĩcokia kĩũria na sekundi 30 wakorwo tacoketie gũtirĩ maxi ũrakorwo ũkĩgwatĩra ciũria o mũndũ arĩ na ciũria ciake 5 cia pointi 5 na ciũria icio ũrakorwo ũgĩcokia na sekundi wakorwo tacoketie kana wagwa ũgate pointi icio 5 oho kũrĩ na ciũria ingĩ cia mũthako wa ciĩko na mũthako ciĩko icio cirĩ na pointi 10 o kĩũria kĩna pointi 10 haya ririkana nĩ megũkorwo makĩgĩa pointi iria nyingĩ megũkorwo makĩinũkĩra mũciĩ na shopping voucher cokera rĩngĩ shopping voucher shopping voucher na mahinda maya no nakuhana kĩmbeca imagine mũkĩta haha mũkainũka na shopping voucher ciringi 2,000 ciringi 2,000 1 2 3 4 ciringi 5,000 oho na iheo baribari cia kuma kambuni ya AMG Realtors wega wa tabarĩra ĩno ta makagũtira andũ marinũka matarĩ kĩndũ kũrĩa andũ arĩa gũtirĩ mũndũ ainũka mũko matheri rĩu na mwendwa waku rĩ nĩ gũikarania kandi mwĩine kũigana haya tukorwo tukĩingĩra mũthako-inĩ wa tabarĩra ya kĩndũ waniĩ na twambĩrĩrie na makofi ithuothe tukorwo tũkĩnyita ũgeni nĩ wĩiguĩra ũrĩa marahũra makofi ena nje nĩ yugaga ũguo nĩ tũkũigua nĩ amena mayo arĩa mena mayo nĩo megũkorwo makĩhota nĩguo kana tiguo nĩguo tũrĩkanĩre ũguo twenda mayo macio haya kumanagia na hau nake twambĩrĩrie na family na mũkũrĩa tũmĩte family ya the Kagiris Kafences ni karugire gatinie ndauga haya tuke mwena ũyũ mũkũrĩa tũmĩte the Wanjohis yes nĩ mwĩharĩirie nĩ mwĩharĩirie nĩ mũkũgĩa kana nĩ mũkũgwa tũkũgĩa nĩ mũkũgĩa nĩkĩ njeni ũtanacokia mũkũgĩa biũ haya nĩ mwĩharĩirie biũ nĩ niĩ ndĩramũigai no tũigĩte nĩ na maũndũ maingĩ na tuothe twĩ sawa twetereire shopping voucher tuinuke nyone mũtu ũmũthĩ haya no akĩiguĩra haya kumanagia na hau nake tũkorwo tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ tũrambĩrĩria na atumia nĩguo tũcoke tũgĩthiĩ athuri haya kĩũria gĩkĩ tũrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Martha Kagiri kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na Martha ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkenia kana gĩkenagia mwendwa waku mũno gũkũngũĩra gatagatĩ ka birthday na Christmas birthday haya andũ nĩ makorwo makĩiga tũrĩkanĩra na nĩkĩ wacokia nĩ ihenya ũguo tondũ nĩ njũĩ love language yake nĩ gift sasa I prefer kũmũ-gift hĩndĩ ya birthday yes Kagiri nĩkĩ ti Christmas na tuga hĩndĩ mũndũ aciarirwo rĩ kĩu nĩkĩo ngirikana ihenya Christmas mũndũ akorwo wĩra arĩa mandĩkagwo weta we ndũngĩheo off no hĩndĩ ya birthday rĩ ndũngĩgotwo nĩ korĩ na notification nginya WhatsApp na Facebook so nĩ ndĩ mũcime ng'enda-inĩ nĩkĩo tũtangĩrigana nĩ hau na ningĩ ũra celebrate kamwaka kangĩ nĩ warũga gĩkĩro kĩngĩ ũguo nĩguo mũĩ
Sawa. Ndio. Haya, nĩ mwakiga point cianyu ithano. Asante. Haya. Kumana hau tũkorwo tũgĩtũria mwena wa atumia, tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Jane. Jane nĩ wĩharĩirie? Nĩ wĩharĩirie gũcokia? Haya, kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku Jane. Na kĩrĩa gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Gatagatĩ ga gĩcagi na taũni nĩ kũ mwendwa waku angĩenda mũno gũikara? Gatagatĩ ga gĩcagi na taũni nĩ kũ mũthuri waku angĩenda mũno gũikara? Taũni. Taũni. Kĩwacoki nĩ ihenya ũguo. Nĩ tondũ nĩ kwanjĩraga kagũra mũgũnda tũikare tũthondeke maica twĩ taũni. Haya, ndacio nĩ megwatĩra point ithano. Harĩ mwĩrori wa Ithaga TV rĩ ngũrie ĩ nĩ ũĩ kũrĩa mwenda waku arenda gwaka okorwo ndakĩte ine ndũĩ o nĩ ũĩ sawa. Haya, ndacio nĩ megwatĩra point ciao ithano. Haya, na kumanagia na hau nĩ twakorwo tũkĩrĩkia mwena wa atumia, ũguo tũrathiĩ mwena wa athuri. Athuri nĩ mwĩharĩirie mũno? Athuri haya, tũkorwo tũkĩgira ciũria cia mwena wa athuri, na kiũria gĩkĩ tũrambĩrĩria nawe mũndũ gwĩtwo Felix Kagĩrĩ. Kiũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ mĩtugo ĩrĩkũ, na mũnyite kiũria, nĩ mĩtugo ĩrĩkũ mwendwa waku atũkĩtie mamu wao? Kũruga mũno na gũthera, ĩyo nĩ atũkĩtie mamu wao. Na nĩ endete mũno kĩnyamũ twĩtaga pasua mayai, ĩyo nĩ endete mũno agatũkia mamu wao. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ongea itumbĩ ũrĩ gũthena ta keki mũguo ucoke wĩkĩre itumbĩ gatagatĩ tũmĩtaga pasua. Kayo nayo nĩ ĩrĩkũ? Kaijikaraga wewe ikaraga gũkũ tũikaraga kwa cirugagĩrwo na kũrĩa tumĩte nĩguo matinangagia, na mamu ndakorete akĩrĩa na thiĩ nĩguo endete, na ngwĩcirio nake rĩ gatũkagia nyina, so nĩ kĩndũ kũruga na gũthera na hambaga ci hamwe. Atũkĩtie mamu wao? Mamu wao piũ. Na ndũgũcenjia? Ona ndingĩcenjia hau na hau ndiroima, no macenjirie haha tũtigaga kũrĩa voucher. Wĩna ma? Kũringana na mũrĩre nĩ nyonaga nĩguo, ona mwarĩrie nĩ menyaga nĩguo tondũ hano nyina. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point ithano. Tondũ nĩma mũndũ ũgwĩtwo Martha egũtwĩrĩte atĩ we hakinya nĩ ũtheru, kũruga na maũndũ megiĩ kanitha na kũhoya. Nĩguo group ndo no ndĩ sawa nĩkĩo tũga gũthiĩ hothe gĩkĩ tikĩiye na gĩtikũiywo. Haya, kuma hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Njohi tũrĩ o ciũria cia athuri. Haya, wa Njohi nĩ wĩharĩirie? Yes. Wa Njohi kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo wa Njohi, na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, irio mwendwa waku, iria kahiki gaku, kĩndũ waku athũire biũ nĩ irĩkũ? Nĩ mũkimo wa mbembe itarĩ mboco. Mũkimo wa mbembe itarĩ mboco. Wa mbembe? Mũkimo wa mbembe itarĩ mboco. Martha, Jane, nĩ irio irĩkũ ũthũire biũ? Gũtirĩ kĩndũ thũire. Gũtirĩ? Rĩu nĩwakĩigua? Rĩu niĩ ndũkahũre, ũhũre Jane, ĩtigwo. Nĩkĩo ũrakĩmũrora ũguo Jane? Twĩ sawa. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte point ithano. Nĩ amu rĩrĩa atũririe Jane nĩ irio irĩkũ athũire biũ, atwĩrire we no areria atangĩrĩa, tirĩ kĩndũ atangĩrĩa, ũguo atwĩrire hatirĩ. Augire hatirĩ nĩ anja. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia. Nĩ amu nĩ twarĩkia mwena wa athuri, na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũria gĩa kerĩ kũrĩ o mũndũ o wothe, na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Martha. Martha, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ gaku na mwendwa waku no mũtana mũno? Gatagatĩ gaku na mwendwa waku no mũtana mũno? I think kiuria kiu ni ithuĩ. Inyuĩ both of us.
kimacho kina ihenya mutigirage tara ona ndimurore ungirore twikarite ri no we ndorete rukurikiuria kirere tondu urucio ina kamaini no reciria no ndireciria most of the time tuka at the same time ona kunumana magafunda tukarumana turieri twikora tureka maundu mothe common dinarumana na tuoni watabarire no ndauga for example tutana kiugo kihanaine nikio maundu mothe ni undu uyu actually na maguru tucia mamwe tu left mukauga atia tuhuthagira guoko nginya kwa left guoko ni left kogoro tunyana left adwa atumanaga na left rugitorba tukwena na left tukugutha ithueri adwa ni maruto guko tondro na nyamu ino anta itigora kwao ko dawu tunuma mara thina no tuli arungara haya adwa ni makoro makigwatira point cia witano. Yes, ni amurire aturirie mundu ogwitwo Felix aturire gatagate kao eri ni atana ni amutogoro tungimurire atwire nenie mutana ucio ri haya kumanagia na hau tukora tugithie mwena wa Jane kiuria giki ni giaku gia keri na kiuria giki ndirakuria atiriri Jane hena bahasha ya ngiri 50,000 no ndiri haha ona no ikorwo i haha niki mwendwa waku angigura atware nyumba hena bahasha ya ngiri 50 haha niki mwendwa waku angigura atware nyumba bahasha yongiko na ngiri 50 thaisi agingurira TV teria nene na gitanda arehe nyumba. Hai, adesso nimegotera point 5 na mutigutwara no guo muhekiria handu guona at least mutire gutwara no hapa kwa hapa nimukoreka kuhoto niguo mahote gutingĩtikĩra kuhoto I'm not ready kuhoto ni taki haya adesso nimegotera point 5 ni amu mundu gwitwa wa Njohi kugite ati thaica nginyita ngiri 50 TV muno tondu kiuria kiuma atware nyumba ni TV agitwara nyumba. Haya uguo ni kuga adocio ni moyaine uguo ni kuga ati wa Njohi ni areraga Jane niguo ni ramwiraga ni mwiraga uguo ni kiamenya haya kumanagia na hau ni twakorwo tukirikia mwena wa atumia niguo kana tiguo niguo turengira ciuria cia namba 3 athuri mwena wa athuri. Thank you. Ndona Felix we munegeni nagweterera ni karia yake ni karia ona nyumba ni munegeni uguo muthenya meguciarwo uguo nikio magoro nginya marahanana nikio gitereire haya kiuria giki ni gia kumundu gwitwo Felix na kiuria giki ndirakuria atiriri kaba mwendwa waku aikare na nyau kana ngui mucii kaba mwendwa waku aikare na nyau kana ngui mucii kaba ikare na ngui ni undu wa security ya mucii tondu nyau no ngititige nyue karie na nyama utiri ugi guteithia na kunyita mbia na yoko utiri mbia no ngui sawa to gutingitonya mikora iyo ndo pati aja ni aja ni undu wa security waja hau na ndirarekia na nyitirire hau kiukiretheire o ni undu wa IBC IBC ndagagituntoia o hau ngui security hau niguo tithio kierethera niguo matige kiati matikaie tondu magieke nikii ngui haya turabatara kuhura makofi matha yes tondu mundu gwitwo matha kugite we kaba ikare na ngui mucii kana nyumba gukira ikare na nyau haya kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa turi mwena wa athuri itiguo yes tu mwena wa mundu gwitwo wa Njohi haya wa Njohi kiuria giki ni giaku ni hariirie ndihariirie bio giki ni kugia kana ni ukugwa ngugia ndungiuga ni ukugwa
Haya, kira giki nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo wa Njohi, na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kaba mwendwa waku, na gũtirĩ gũikia maitho by the way, gũtirĩ gũikia maitho, na yuaga ona waikia ndũkuona, no gũkanĩrwo mũno, ona gũcũthia gũtirĩ, Felix. Haya, kaba mwendwa waku anyue kahũa kana cai wa macani. Kaba mwendwa waku anyue kahũa kana cai wa macani. Kaba anyuĩte kahũa. Kama kamwarĩria na mwarĩria mwaragĩria atige gũkũgũithia. Mwaragĩria atĩa atige gũkũgũithia. Kamwĩte ũrĩa mwĩtaga ũmwĩre atige gũkũgũithia. Timothy. Happy toka gũtũnyire cai. Thĩinĩ wake Cai. cai na ũcokire na ihenya mũno makĩria. Wĩrĩga kũnyua kahũa rĩ? Tikĩiye nĩ kĩega. Tũtwarekia mwena wa athuri na tũrathiĩ mwena wa atumia. Atumia atumia Haya, kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Martha. Martha, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwendwa waku ena earphones matũ na hena nyĩmbo aratinda agĩcokera nĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Mwendwa waku ena earphones matũ na hena nyĩmbo aratinda agĩcokera citagwo genre genre ũrĩa ũreciĩta nĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Gospel based on kiwendo guo gospel lakini ni love song na get gospel love song. Felix, tũrabatara kũhũra makobi? Hau agĩte tuothe tondũ ngĩnjĩkĩra Firinda no nemwo no ngĩra cia kĩgocora ngũgũthi ciothe cia hece ndũngũ ũngũgithie handũ Jesũ mbarario mũno nĩ nyendete na nĩ ngwĩhoete na ũcio nĩ wĩra wa ngoro yakwa ndahĩtĩtie. Haya, andũ acio makorwo makĩhũra makobi. Mũndũ gwĩtwo Felix. Yes. Ũiga wendete nyĩmbo gospel love song. Yes. Tũranjia ũhoro wa nyĩmbo ciau? No tũĩ nginya cia Chage wa Wili na no tũine cia mũndũ gwĩtwo Mũgĩ wa Njoroge. Tarũ tũina haha. Taina karĩkũ? Nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo ũtũmaga wĩtane na niĩ na tũmũmũrũgu na thĩire ndigano tũtũrĩre mũciĩ ũyũ witũ. Waba ũkĩkĩnjaga kau niko gakora sikaro iboru niko kati niko kora sikamwe wa Njoroge eni ketagwo ni wendo na nĩ ma nĩ wendo na niguo tũigue thauti ya mwena ũyũ ũngĩ ona mwena ya mũtiratigwo na thutha gũkũ tũinaga mũinyo mũthikagĩria nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ? Mwendete kĩgoco mũgithi nĩ gĩkũ? Twambie na wa Njohi, wendete nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ? Cia kĩgoco. Agent Nĩ cia kĩgoco. Mbethie tondũ mũhecemanĩirie kesha tondũ ko tũiga mũgithi tũngĩmenya he mũndũ wagũire. Haya, kĩgoco tũringithie kĩgoco kĩmwe. No rũkorwo rĩ rwa worship. Hatirĩ na thĩna na rwa worship. We wa ma Ngai we wa ma Ngai we wa ma. Yes, mũndũ gwĩtwo Kevin nĩ haha ũguo mũndũ ũkoragwo kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria honokete ciarera. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Jane, na kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ Jane. Haya, gatagatĩ ga
gatagati ga kiheo gift uthio murehere kiheo na ukorwo na kahinda nawe na family yaku ario spending time together muthuri waku agicagura ki gatagati ga umurehere kiheo kana mu spend mathaa na mahinda hamwe nawe na ciana ciaku muthuri waku agicagura ki agicagura mahinda kwaraniria na family mahinda haya andå ni makora makigwatira point ciao ithano yes mwerekeri wako gwitwo Mũrĩithi ahoy aranjira tukorwo tugikiria na nginyagia hau tukinyete ri family ya the Kagiris na pointi mwerekeri wakwa yes nginya hau tukinyete family ya the Kagiris marina pointi egenege pointi 25 now family ya the Wanjohis mageretie muno ona marina pointi egenege pointi 15 leo naikera karia mbere tutirikitie ciuria no tugukorwo tugicokereria ikereka ria keri ciuria ni iguthie na mbere nitukuona kana aya ni megukorwo makikinya point icio 25 na mahitukia aya kana aya ni meguthie matengerete matigakinyirwo kana guguthie kuhana atia ririka tabarira ya kindu wani yumagaritio ni kambuni nguthia wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors haya nona nabe yorona hawo by the way 0796888555 tabo save na beyo thimu-ini yaku o save umiandike AMG Realtors wenda kuhura thaa ici ni sawa hura thimu thaa ici wenda kuhura rucio no wega ukorwo kihura thimu wenda kwaraniria hamwe nao araniria hamwe nao wewe guku bururi-ini ona wewe kuria diaspora wi USA wi Qatar wi Dubai wi ku guothe no ukorwo kihura na beyo ukorwo kimera atiri niki mena kio mahinda maya no ukorwo na kwina budget ya 150,000 by the way hena mugunda ungigwatira ni wega kuigithia tiri-ini kumanagia na hau tukorwo tugikiria rohani ni tugicokereria ri tuthie na mbere na tabarira ya kindu wani